he rwimbo rugaga atiriri na ruru ni rumwe rwa iria ciahire ritwa biu Ikaraga imu ukenete thiini wa mwathani Jesu na ningumwira horo rigikena woi reke igukiririria kwanyu kumenywo ni andu othe mwathani Jesu ari hakuhi gucoka na moe maundu matari mono maundu matari maiguo maundu matari mecirio ni mundu na moe ni mo Ngai atuigeire Weno waine rwimbo ruu ni rwakwa niwe watungire personally ndinaga rwimbo ni ono ngendehere rwimbo rwagire atia ndinaga tondu ni nyendaga riri kuheana kiumo kia undu ucio taruo nginjuria wainaga guo nikiri na ni kwiyondoira ni ngota gutariria uguo ni nyinaga rwimbo rwakwa ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tafaraito ya muthenya umuthi nijito ngugo wa Karaja MC mubui wa bare ya marigo umuthi uranyamukire imwe kwa imwe kumagia county ya Kirinyaga guku gwitagwo Kabonge nikuo tukire gucera ni tondu wa maundu ngurani maria tuko twikumenyithia tugucokerie ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithu thiini wa tafarira citu na njira ya kuraiki na gusubscribe na gushare ni tugucokagiria ngatho cia mwanya muno ni tondu uria twanite hamwe na ithu Muguro yo ariwa mundu atunganaga na maundu maingi muno mamwe maritu na mamwe makoragwo makiri na maritu na magakirira muno mwiko akiuga atiri ni hunaga ona ikairio na agicoka akiuga atiriri guciara ururi ti kwenda kwa mwene uti mundu wirigagira ati muthenya umwe ni agatuika muhoi tiga ni agikora uti mundu hoyaga akarwara tiga rimwe ni murimo ugiuka na gutiri mundu wiriragiria guthina tiga ni thina ukingiha ndenda kurehe rugano rwa mwanya muno rwa muini towe muno na towe kahinda kanene tago Dancos na nitumwe kwa hinde ne muno ni mundu celebrated thiini wa burito wa Kenya na nyimbo ciake nitucioi ona we oracira nyimbo ciake ni cimenyete na njira njega no thengi yake ukura menyekete na kagena rito inene oguo otoguo ndoiga guciara kwa uru ti kwenda kwa mwene uti mundu weriragiria guthina tiga ni agithina uti mundu weriragiria kurora tiga ni murimu ugiuka na riu woka ri guti undu ugiuka gukora nyamukire tuka kumucera nigetha tondu kuma akimenyekana akoretwo ena mathina ngurani kio tuka kumucera ithu ta family ya wa Karaja MC TV nigetha tuone maica maria mothe akoretwo agika tuonera tungimuteithiriria nigetha gutigira muturo wake ni wacenjia kuma gikiro kimwe nginya gikiro kiria kingi no mbere ya ndawa benda no yagumenyithia tu uratwirorera Promito meho na promito meho nigetha gutigira ati ni maguikia mbere maica maku matuike magukora makigaruka promito marakwira atiriri ndurafatara gwika maundu manene tu urafatara gukorwo wina kia giaku na turathi na mbere na ku insist ikorwo wina kia giaku ni wego kirige guku burito wa Kenya gutuikite na mikora iro na ku farafara igoka ikaiya kia giaku na tondu kia giaku ti giake ri we ugakora kia giaku ni giakirwo na riu mungigatwara na igoti-ini mathina makambiria kuingirira hau uguo itikira kuri na promito kwetukira namba cio cia thimu nigetha makuirigire kia na no makuirigire uri hagio kahora no magwakire ga servant quota nigetha maica maku matuike magukora magicenjia anaina promito kwetukira 0729506506 nigetha ukorwo kianiri hamwe nao o ringira nina promito kwetukira 0729506506 nigetha makorwo magigwakira kia giaku na no magwakire nyumba nigetha maundu maku matuike magukora magikinyanira andu ingi muno makoretwo magituria horo wigie ciea magaturia atiriri tondu mutwiraga uhoro wa gwakari ya twena cia tugwika atia turakwira wathie kwa andu metagwo Evercore Estate marakorwo magikwenderia broti na njira ya mwanya muno na marakwenderia kundu kwega muno kundu gwitagwo Murang'a County kundu gwitagwo Kambirwa na kundu gukurite na njira nene kwina farafara kwina thitima na kwina mai na broti ni cia muigana wa 50 by 100 na kia kiu no wake na family yaku kana okirime na maica maku matuike magukora magicenjia broti icio ci kundu kwina farafara kundu kwina mai kura kwa ndindi nyoro na no uke wake kuru ginya thukuru cia kiharu yakorwo ci free woka kuguo ni gutuika muikari waku na broti icio cia kwina haria kieha kia ndege gibangitwo kuguo ungienda ku invest in future arini na Evercore Estate kwetuke namba cia thimu iria hetuka thiini wa screen ino yaku tugithikirie rugano ruru ni ngwenda tunyitanire twike ola tungiota gwika karibu sana. Thank you so much gakunyita ugeni thiini wa tafaraito ya muthenya umuthi
Utada kumenyithia twina muini wi gatũ bũrũri-inĩ wĩtagwo Dancos kana Kioneki na muini wanamenyekana na njĩra nene mũno nĩ wanaigua nyĩmbo ciake. No rĩu tondũ twĩnake nĩ wega akorwo akĩaria na hihi tũkĩmũmenye na tumenye kũrĩa ũrĩa gĩikarĩte. Wĩ mwega Dancos? Ndĩ mwega mũno muthuri ũyũ. Karibu. Asante sana. Rĩu rĩ ngumo yaku nĩwe tũmĩte tũke gũkũ nĩgetha tũkĩhote gũkorwo tũgĩkuona ũrĩa wĩikarĩte. No mbere ndaya ndũkĩambe gĩthiĩ rũrĩrĩ itũ nĩgetha mamenye ũkĩrĩ okuo. Okay. Gwenda kwambĩrĩra gucokia ngatho ni undu wanyu gugiuka na gukinginyira njoke riu ndume ngeithi ciakwa kuri mundu wothe ungikorwo ni aratuona kana ni aratuthikiriria ni ngwenda gutuma ngeithi ciakwa na njokie ngatho nyingi muno tondu kuma rĩrĩa ndanyitirwo ni thina andu ni makoretwo makirugama nani na ngakiona gĩa kuria tondu toguo wakinyona maguru maya matingithie kana nako ni marathi gutirira mangiruta uguo ngwenda mambe tondu ni kiambiriria mambe mageithike na ndimere ona maigua hi tukimanogia kana mundu ungi uka tani ugwa guka matikanoge ta bitambulisera marĩtwa maku nigetha mamenye nĩ tũraria nake. Okay, niĩ muthikiriria wakwa uikaine ta Kioneki kana no njite Dancos rũrĩrĩ gĩthua na nyĩmbo ciakwa nyingĩ andũ nĩ maciũĩ. Ndikona rwĩmbo rũgeni tondu ihinda rĩrĩa thothe itanarwara ndainire hatirĩ hingo ndainire dead stock nyĩmbo ciakwa ciarĩ nyĩmbo ciarĩ igũrũ thiga ngĩcoka ngĩnyitwo nĩ mũrimũ na ndanyitwo nĩ mũrimũ nĩguo kĩndwarĩte nginya harĩa nginyĩte. Okay, mbere ya tũkĩmenyete nĩ weri nĩ gũtũhoera twambĩrĩrie. Nĩ wega gũcokia ngatho tondu rĩu rĩ hatirĩ ũndũ mwega ũngĩambĩrĩria gũtarĩ mahoya. Ke twĩre Ngai nĩ thengiũ. Our Father, in the name of our Lord Jesus Christ, we come before you again and we want to thank you, our Father, because of this moment that, Father, you created and you have given us, our Father. I want to bless this, Father, ministry, Father, and whatever they are doing, our Father, and whoever, Father, will listen to us or will watch us, our Father. We want to commit everything into our hearts, our Father. What now we are doing, Father, we are trying to do something, Father, that can bring back our hope, Father, and the hope is you, my Father. So I pray that, Father, whatever we may talk, whatever we may do here, Father, give, Father, a beautiful beginning and beautiful ending, our Father, in the name of our Lord Jesus Christ, we pray and believe. Amen. Amen. He, keu githungu ni kimata. Thank you. Keu githungu ri tigiakagio. Thank you. Wega njire bũrũri wakwa ũranja bũkĩre kwa kubagia kaunti ya Kĩrĩnyaga gũkũ gwĩtagwo Kabonge. Kĩrĩnyaga ũhĩtũke kĩa Ngai wathi kĩa Ngai ũthiĩ Kabonge. Na ikũrũka na hakenda nĩ kagio. Rĩu nĩgetha andũ mamenye nĩ weri. Dancos, Kioneki, Lawrence. Yeah, Dancos, Lawrence, Gĩthua. Kioneki nĩ rwĩmbo. Rwĩmbo rũu wainĩte rwahanaga atĩa tarũbutĩrie? Rwĩmbo rũu rĩ nĩ rwa thutha mũno. Tondu he nyĩmbo iria ciarĩ na mbere. Rwĩmbo rwa wa yani niĩ ũini-inĩ rĩ ndĩ wa mĩaka 7 na kũu. Ũguo nĩ njikarĩte. Na rũrũ nĩ rwa thutha mũno. How old are you? Now this is my 60 plus. 60 plus. Ũguo ngĩrĩona kahinda. No rĩu kahinda kau gothe ngoretwo ngĩtungata in gospel music. Ũguo ndinĩte secular na ndikĩrĩra mũbango wa gũkĩina. Na gĩtũmi gĩkwa ũguo nĩ tondũ ndĩmũhonoki. Rĩu rĩ nĩ rwĩmbo rũrĩkũ wainire at least nĩgetha erorĩria marakũra mahote gwĩfamiliarize nawe rwĩmbo rũrĩa wainire rũkĩmenyeka rũĩkaine? Wa mbere nĩ ngwenda nyambe njĩre athikĩrĩria wega o tondũ ngoretwo ngĩmera na ndĩmere nyĩmbo imwe ciakwa nĩ cioirwo na ikĩandĩkwo mabuku-inĩ. Na ciandĩkwo mabuku-inĩ itiandĩkirwo na rũtha rwakwa na nyĩmbo icio nĩ nyandĩke na ikahĩtio. Nĩ kũrĩa aini nao mamenyire nĩ ndarwara nao makĩoya nyĩmbo icio na magĩcitwara studio makĩina rĩngĩ. Ũguo nĩ kũrĩ andũ matekire now the advantage. No rĩu ngwenda kuga ũhoro wa andĩki a mabuku. Ona ndĩra rĩrĩ wambe tuhutirie rwĩmbo rũmwe nĩgetha mwĩrori amenye nĩwe. Okay, rwĩmbo rwa mbere rũrĩa ngũhutia rĩ he rwĩmbo rugaga atĩrĩ tene mũno. Mathaithana makwava foro kĩmaigua tondũ ndirĩ mũndũ ũngĩ ingĩkaĩra thĩ ũronjigua torĩa waiguire Ayubu no kĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ no kĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ. Tahutia rũngĩ njigue kana hena rũu ndarĩigua tahutia rũngĩ njigue kana hena rũngĩ njũĩ. Na rĩu nyĩmbo icio ndĩragũtarĩria rĩ nĩ thani.
Nĩ thani. Thani ako nĩ thani santuri icio ndĩragũtarĩria. Icio inĩte ciĩ thani. Irĩ thani. Indo tũtiarĩ aciara ithuĩ. Rĩu Nĩ mwaka ũrĩkũ njiao? Ndakwĩra ici nĩ kũrĩ 70s kũrĩ 80s. Hĩndĩ ĩyo tũtiarĩ ona babi ndahikĩte. Ngĩrĩguka guako nĩ ũguo no Ngai akĩrĩ o mwega. Thengiũ. Rĩu no ngwĩtire mũrũ wakwa kana something of the sort. My grandi whatever. He rwĩmbo rugaga atĩrĩrĩ, na rũrũ nĩ rũmwe rwa iria ciahĩire rĩtwa biũ. Ikaraga imwe ukenete thĩinĩ wa mwathani Jesu na nĩngũmwĩra ũhoro rĩngĩkena wũi reke igũkirĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe mwathani Jesu arĩ hakuhĩ gũcoka na mũĩ maũndũ matarĩ monwo maũndũ matarĩ maiguo maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ na mũĩ nĩmo Ngai atũigĩire theru kenai. Rwĩmbo rũu nĩ rwakwa. Nĩwe watungire personally. Ndinaga rwĩmbo ni ona ũngĩndehere rwĩmbo rwagĩre atĩa ndinaga tondũ nĩ nyendaga rĩrĩ kũheana kĩhumo kĩa ũndũ ũcio. Ta rĩu ũngĩnjũria wainaga ũguo nĩkĩrĩ na nĩ kwĩyo ndoire nĩngũhota gũgũtarĩria. Ũguo niĩ nyinaga rwĩmbo rwakwa, rwĩmbo nyandĩkĩte na rwĩmbo ingĩgũtarĩria gũtinagwo atĩ o kũinwo tiga nĩguo rĩu kũrakinya andũ makaina o kũina tondũ naigua rwĩmbo rũu nĩ rũmwe. He rwĩmbo rũu weka harĩ nĩ ũrũĩ we nĩ rwĩmbo tũiguĩte na tũiguaga makanitha-inĩ marĩa mothe. Rwĩmbo rũu rũngĩ rĩu he rũngĩ rugaga Mariamu Mũmagidalina nĩathire mbĩrĩra-inĩ tene agĩkora Jesu ndarĩ ho nake akĩambĩrĩria kũrĩra ngũkwĩra oma Jesu arĩ muoyo mũraika akiumĩrĩra Mariamu akĩmwĩra Jesu arĩ muoyo na igatũcamanie Galili. Rwĩmbo rũu naguo ndanarũigua ndanarũmenya na ti rwĩmbo rwa ira we nĩ rwĩmbo rwa tene. Ndiagĩkwĩra nĩ nyĩmbo cia tene no rĩu arĩa maraina rĩ maraina njĩra kũũria ũngĩ akiuga nĩ cia mabuku no nĩ ngwenda kwĩra mũthikĩrĩria ibuku rĩtiandĩkaga nyĩmbo nĩ andũ moyaga magatwara ibuku-inĩ na gũtirĩ rwĩmbo rumaga gũkũ rĩera-inĩ rũkorwo ruinĩtwo nĩ mũndũ ũinaga ũguo we ũrathikĩrĩrio na waigua rwĩmbo nĩ rwega rwĩna source he rũrĩa rwaumĩte no rĩu andũ nĩ maraiguagwo mageciria hihi ũngĩanjĩrire nĩ cia araika te nyĩmbo icio ti cia andũ. Rĩu rĩ wagĩkinya hau rĩ na rĩu nĩ ũraigua nĩ ndĩrũinĩte rĩ tũgĩtige icio. Hena rũngĩ nĩ njigua na itingĩthira. He rũngĩ rugaga atĩrĩrĩ gĩkuũ kĩa Elisa kĩarĩ kĩeha kĩamakirie nginya mũthamaki na rĩrĩa mũthamaki amenyire nĩ mũrwaru ambĩrĩirie kũrĩra nĩ mũrwaru ambĩrĩirie kũrĩra. Rwĩmbo rũu tũkĩrũĩ biũ nĩ rwĩmbo rũĩkaine biũ. Rĩu nĩho ndakwĩra nyĩmbo ciakwa nyingĩ nĩ cinĩtwo makanitha-inĩ na nĩ cinagwo no rĩu rĩ andũ matikĩrĩ mamenya. Ena rwĩmbo ũgwetire rwĩtagwo Kioneki. Nĩ rũinĩte rũu? Rũu nĩ nyinĩte na rĩu tiga rũu kaira njũke harĩ rũu. He rwĩmbo rũngĩ rugaga atĩrĩ naruo nĩ popular also. Jehova etanire na mũgambo akĩũria nũgũthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtheru mũno gĩa Sayuni akaheo maathani akaheo maathani akaheo maathani. Musa ndaigana kũrĩa marĩgu kana kwamba gũcoka na thutha etikire na mũgambo akiuga Jehova nĩ niĩ ngũthiĩ Jehova nĩ niĩ ngũthiĩ Jehova nĩ niĩ ngũthiĩ. Wow. Ndarikana rwĩmbo rũu rĩ nĩ class 2 rĩ rũinagwo nĩ mwanake warĩ mũrata witũ wĩtagwo Gĩthĩnji tũinagĩra barĩndi rwĩmbo rũu cukuru gwitũ. That was back to that was 1996 97 98 hau ũguo parade mwanake etagwo Gĩthĩnji na nĩ my cousin ainaga rwĩmbo rũu kũrĩa gwitũ. Rĩu rĩ arĩa mainĩte rĩu nĩwaigua niĩ ndaithie maita matatũ
Jehova nĩ niĩ ngũthiĩ, Jehova nĩ niĩ ngũthiĩ, Jehova nĩ niĩ ngũthiĩ. No rĩu arĩa mainĩte marĩkagĩria haha gatagatĩ, ĩno ya gatatũ magatigia. Rĩu wathiĩ nyĩmbo iria ciothe nyinĩtwo tondũ nĩ nyine nĩ ngorete icio rĩu raini icio matirĩkagia na ndũngĩkĩrĩkia tondũ you see wa gũkora tiwe mũtungi tiwe mũbangi ũguo we wakora rwĩmbo rwĩmbo rũu nĩ rwega wateng'era studio rĩu so nyĩmbo ici nyingĩ nĩ hĩtie na ndĩna meciria Ngai akorwo nĩ akũnyambararia ndĩrenda kwandĩka ibuku nĩ ndandĩkĩte ibuku rĩrĩa ndanutire andũ nĩ marahĩtia na warĩa nĩ mandĩka nĩ ndandĩkĩte ibuku no rĩu nyamũ icio ciothe nĩcio ndauga nĩ ciahĩrĩire nyũmba rĩu hena rũngĩ wĩinĩte tũĩ nĩ nyingĩ rũngĩ hena rũngĩ kũhutĩirie harĩa nĩ nyingĩ haya heru ndakwĩra rwa Kioneki na ndauga rũu nĩ rwa thutha mũno tondũ he nyingĩ ona ingĩ tũngĩina haiti ingĩthira no njĩtĩkĩria hutie iria ciũĩkaine iria ciũĩkaine rĩu rũrũ ndeta Kioneki rĩ mbere ya kaburi rĩ rwĩmbo rũu nĩ rwa guũrio tondũ ingĩgũtarĩria ũrĩa ndokire haya uga na niĩ nĩmenyete itho he Jesu nĩ harĩ kũriũka na ngamenya wega he Jesu harĩ ũtũro mwerũ tondũ nĩo mũndũ ũragwo mĩrigo mĩritũ agaciarwo rĩngĩ karekerwo mehia make mothe na niĩ ngũkĩigua kũgoca nĩ tondũ nĩmenyete hitho na ngamenya wega tigĩkuo ti mũico makwa na niĩ ndĩna Kioneki kĩerũ kĩ hau mbere ya kaburi na ngamenya wega ona ndakua no ngatũra muoyo. Beautiful. Nyĩmbo iria tũĩ na tũgacimenya na tũinaga na rwĩmbo rũu rwĩna nĩ ndĩrũinĩte rĩu gĩthweri na ndĩrũinĩte anyway rĩ ekiugo mũthuri ũyũ anjũria no niĩ in music I can sing anything no nyene Ringara na ndũngũrane wambĩrĩirie kũina mwaka ũrĩkũ rĩu rĩ ndambĩrĩirie kũina let me try to remember kwambĩrĩria you see nĩ kũrĩ gũthiĩ studio na kũrĩ kwambĩrĩria rĩu niĩ kwambĩrĩria gwakwa rĩ nĩ 1979 niho ndambĩrĩirie na he rwĩmbo rũrĩa rwatũmire ndĩmenye augaga ndageretie mothe mathe makarema ndageretie kũrĩa maica makĩrema ndageretie raha cia thĩna ikĩrema na ndageria Jesu akĩhotana onawe tamũgerie mũthuri tamũgerie mwanake tamũgerie mũirĩtu tamũgerie onawe tamũgerie Jesu nĩekũhota. Nĩtũratwarana rĩu rĩ ũguo rĩ niĩ ona andũ mona ndĩ mũrwaru kana ũguo hana rĩ thauti yakwa ti ndwaru na mũgambo wakwa ti mũrwaru mũthuri rĩu ũndũ ngũkũmenyithia ngwĩrĩre atĩrĩrĩ ithuĩ tondũ wonire nĩtũkire already Jesũ nĩagũtũmanĩire amen mũthuri ũyũ ũrĩa ndetĩkia ũrĩa wonire tuoka gũkũ menye mwathani agũtũmanĩire rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo rwĩmbo rwaku rwa mbere kũmenyekana wega wathire studio rĩ nĩgetha ũmenyekane rĩu nĩgetha menyekane wega rĩ nĩ rwĩmbo rwa mathaithana rũmbo rũrĩa ndakũinĩra mwarĩa na mũndũ ũrĩa watũmire rĩu nyone ũtheri rĩ nĩ mũthuri ũgwĩtwo Kamaru mũtigaire arohurũka ũhoro ũcio nĩwe wanyitire guoko na akĩmenya ndĩna kĩndũ na nĩwaigua arainĩra mwena ũrĩa ũngĩ no nĩateire na akĩenda kĩrĩa ndainaga na nĩguo apikire rwĩmbo rũu rwa mathaithana na nĩ rũine nĩ andũ na makaina ũru ndigũgweta aini no meho maigana ũna mainĩte makanuina ũrĩa itainĩte rwĩmbo rũrũ rĩ rũinagwo mathaithana makwa vavoro kĩmaigua
tondu ndiri mundu ngĩingĩkaĩra thĩ ũronjigua toria waiguire Ayubu no kĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ Ngai ĩno kĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ woi ĩno ngĩ thĩna igũrũ ingĩgĩkaĩra ũyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio kuma warutire Mũrungu waku igũrũ rĩa andũ na gũtirĩ kuoneka ũngĩ tawe baba Ngai ĩna gũtirĩ kuoneka ũngĩ tawe baba wathiaga ũguo rĩu nĩruo thani yakwa ya mbere ĩrĩa yatũmire rĩu ngamenyekana rĩu ũkĩmenyekana bũrũri-inĩ wothe rĩu ngĩambĩrĩria kũmenyekana rĩu rĩ rũu rwanjikia harĩa rwanjikirie rĩ nĩndacokire ngĩina thani ĩngĩ na thani ĩrĩa rĩu ndainire rĩ thani ĩrĩa ndainire let me see thani ĩrĩa ndainire nĩyo Ikaraga imukenete thĩinĩ wa Mwathani Jesũ na nĩngũmwĩra oro rĩngĩ kenai ĩyo nayo nĩ thani ĩyo nĩyo kathutha weyo nĩ ndio nĩciambĩtie kũhũrwo mĩtambo-inĩ na redio-inĩ rĩu nĩ irathakwo nĩguo Kaithuma wa Kĩmumu rĩ nĩ anjĩta na njĩka interview na ngĩkĩmenyeka ũguo rĩu nĩ nyĩmbo irahũrĩ by the time twarĩ na etagwo atĩa VOK gũtiarĩ KBC kwarĩ Voice of Kenya na nĩyo rĩu Central Station yathikagĩrĩrio harĩa thaa igĩrĩ tu igathiĩ kĩndũ ona ithaa rĩmwe rĩtiathiraga andũ makometereire thaa igĩrĩ rĩu akoraga athuri maikarĩte atĩa metereire thaa igĩrĩ yagambaga rĩu ũkoraga mĩtambo ĩgekĩrwo rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩngĩthikĩrĩrio na njigua gũtiarĩ ya coro gũtiarĩ kĩ kwarĩ Central Station nĩwe rĩu ya VOK rĩu ngĩgĩũka ũguo rĩu kuma hau nĩ ndainire Mariamu Magidalena rwĩmbo rũu twaina nawe haha na iyo no thani bado nona haya Jehova etanire na mũgambo no thani etanire na mũgambo akĩũria nũ gũthiĩ haya rũgama ti nũ gũthiĩ kĩrĩma no rĩu ndĩrenda mokĩte makaina nũ gũthiĩ kĩrĩma rĩ nũ gũthiĩ kĩrĩma-inĩ nĩndĩronyite kĩrĩma ndũngĩthiĩ wagĩthiĩ atĩa no ũgũthiĩ kĩrĩma-inĩ no rĩu tondũ nĩ rwĩmbo akora nĩkĩo kuga no ũgũthiĩ kĩrĩma yes rĩu nyĩmbo ciaku nĩ cia kana bũrũri-inĩ nĩ ciamenyeka we nĩ ũgũteithĩka na wĩini ũcio hĩndĩ ĩyo nĩgũteithĩka tondũ rĩrĩ producers wa mbere ndikwenda njambe ndĩmaume guoko nĩ wega tondũ nĩmatũmaga tũmenyeke no the problem nĩ atĩ kĩrĩa kĩrauma music-inĩ gĩothe kiracoka kuri mundu uriku the producer na atia na niwe mwene rwimbo now he's the producer newe waruta bia ciake afathili no danavario roi ruria ruraruta mai maya ya gutigwa kenywa ndere kuga atia tondu riu ri ni akũhe ciringi 500 ciarĩ njega in those days but igũgũtwara nginya are we together riu ucio niguo warĩ thĩna witũ mũnene music igĩikara thĩna-inĩ kĩhinda kĩraihu mũno o nginya rĩrĩa kwagĩire aini makĩrega kũrekondwo nyĩmbo ciao mũndũ agathiĩ akang'ang'ana na kũu na kau ũgathiĩ ũkarekodi tũrĩmbo tũigana tondũ nĩ thani side A and side B twanyitanĩra rĩu wagĩũka rĩ no marifoso rĩu kũrũcaria tondũ rwauma nĩ rwauma in those days tarĩu andũ mokaga makoria atĩrĩrĩ Kioneki na rwĩmbo rũngĩ nĩkĩ arutĩte angĩkorwo already rĩtwa rĩaku nĩ rĩamenyeka that is the formula they were using ũguo rĩ rĩu nginya ũrĩa wĩ nduka-inĩ rĩ ona kombere-inĩ ndangĩoya rĩ no ambĩrĩria gwĩtio nĩagwĩka atĩa tondũ rĩu rĩ nĩtwacokire tũkinya handũ tũkĩambĩrĩria gũthiĩ road shows ũgathiĩ ũkahũra music yaku ũguo ũkamenyithia kĩ andũ through the public addresses na whatever rĩu rĩ ũguo rĩrĩa andũ marĩambĩrĩria kumana kũu nja moke nduka-inĩ rĩ nduka no ĩrĩbocwo gũgũcaria na ti yaku no marĩcaria tondũ makũgeria kũmera twĩna gĩkĩ akamwĩra ti rĩu ndĩrenda ũguo nĩ marĩbocwo gũcaria akorwo nĩ Karanja wainire mamũcaria nginya meke atĩa rĩu nĩguo mamenyire atĩ tũmũndũ tũtũ rĩ tũkoragwo na gũkũ mahuti-inĩ rĩ bado kũrĩ ũndũ tũngĩka atĩa
tugiuga na andu acio magiukira na Ngai agiteithia ki no riu the problem ni atiriri ti andu othe mari na wahota guthii akagura amplifier tondu aigua na bia na ni urabatara ngari nigetha ugike atia uthi uguo ni andu anini mahotire uguo ni kuri o andu matigirwo bado mari ukombo-ini uriku ukombo-ini uria uguo ri tugiuka uguo riu tiguo twagiuka riu nigetha njuke riu taru ndute rwimbo riu ndakwira rwa Kioneki ri rwimbo riu ndaruruta ni rwa rwatumire ndue itua ria guthama Kenya riu ukwenda guthama Kenya niki guthama tondu riri Kioneki ni ndaruta na ndaruta ri ni yakwa no piracy ikiingira tondu hingo riu kwina cassette ire ya mukwa ngithii Nakuru ngikora rwimbo ruru ri ni huthirite bia no ndakorire tauni ya Nakuru stage yothe kwi kioseki ciurite uguo ngithi matuka-ine ciurite uguo ri gwenderia uni na warora ri ni copycat bica ni ria everything urona niwe riu ri ndirĩ na mbia cia guthii ku file the case nyambĩrĩrie ki undu ucio kindura ngĩigua fana niguo ndecirire guthama Kenya ndathama Kenya ngĩthiĩ Tanzania riu ndathi Tanzania ri riu nĩ ngũbocwo gũtiga ki Gĩkũyũ tondu Tanzania wagĩthi kũinĩra Ũgĩkũyũ wathi kuina Gĩthweri riu ri bahati nzuri nilikuwa na kada moja nilikuwa nimerekodi oyo ya Kioneki na nĩngũkũhutĩria githaka rwimbo tondu ngwirie ni I can sing anything as far as it's gospel githaba rwimbo ruru message ino ya Kioneki ngiina rwimbo ruga atiriri nami nimegundua siri kwake Yesu kuna maisha mapya kwake Yesu kuna maisha bora kwake Yesu tutafufuliwa wale wote tumeoshwa na damu wale wote tumekombolewa wale wote tumeokolewa kwani kifo hapo siye mwisho kaburini hapo siye mwisho kaburini hapo tutatoka ni kweli pale tutatoka ili tuende tukapate maripo kila mtu pate haki yake na wabaya watupo motoni waroba wapate uzima hai come on soma neno lake Bwana Mungu usikie kifo wala kaburini hapo siye mwisho. So the Holy Bible says in the book of John chapter 5 verse 25 there it says truly I say to you the hour is coming when the dead shall hear the voice and come those who have gone to the resurrection of life those who have done evil to the resurrection of judgment. How? That's powerful. So, look you okay, get korapu. That's so powerful. I can do anything. Lulu okirapu. Gerapu. Gutiere rap in those days. Gutiere kedu take. Lulu nirokore thina. Tondu andu matwire daina matiendire guthikiriria ndirainaki. Ndirainirago. Ndarapirago. Magitua icio nyimbo tijega indo wasina Tanzania kana wi guku ndainera guku no ndathi nacio guku andu ni macirega ku accept no yuthi mune ni akire atia ne harimu hujo mwe twathire nake etagwo atia Kenyatta thikitwo thete whatever etagwo atia Uhuru Park imwe no ria riu rwimbo ruu ri tondu hingo ne ndahotete gukorwo ngitim street kids ni undu wa rwimbo ruu makirwenda muno riu ri gukigia crusade ya Pastor Muiru kuna nuru gizani let me tell you igiokeria rwimbo ruu rwokiriria haro between niĩ nake na Muiru na sorry to say so tondu riria rwimbo ruu rwainirwo kiharo guothe wari mucambani wake wa mbere kiharo guothe andu makirugama ndwende na street kids makidance undu wari wonderful nyimbo iria ingĩ ikionanio KBC rũu rutionanirio no rĩu ngiona
it is a threat. So andu aria mangianyitire guoko na andu aria mari right kunyita makiaga kunyita. Riu ni wathie Tanzania. Riu ni ndauma guku ni wathie Tanzania. Ndathie Tanzania ri ngithie riu ndathie kuria ri ndo ndikioikaine ngeka kaundu kange ngithie ni no guthondekere maguta kuma kindu gitagwo aloe vera na nyanya ngohe maguta magithondeka ngothi ogwo ndathie kuria ndathire na music na maguta nwanyita riu ri ngithi ngithomithio wega ni mundu tari na gikoro na ngigia gacira kahota kuhiki mangoto ngetha hote gwe sustain kuria ona kuina ngithi uguo riu kuria ri na mutumia ucio na hau ni muini agitikireka muno tondu nari nyimbo ciake na riu ri tondu kuria riu tugugithio naguo tondu riu ako ni station cia kuria ri ni ta mugeni ndungiamba gwitikirio na njita haya no riu mohiki-ini nako tukiambiriria gwitwo wagathie thiini wa kone gacerehe kanini ukona yani andu mahothambia waga gwitikia ogwo ri tukiona music kuria Tanzania ina cama kuri Kenya ithuĩ tugithio ogwo tugithio riu ri tugituika atoria kundu kuriku ciana igetigwo igithomera guku mahinga magoka mahingura magacoka tugithio ogwo tugithio ithuĩ riu tukihana ni twatuika aikari kuria matingi tukurana na ithuĩ tutire na tofauti no ndo riu akone githwerire bia okay ithuĩ twi okay fio na riu tungithi nawe ku ni ndi I'm very okay so no ni hacokire hakigia githina igo ya Mwinyi gutiari thina Mkapa gutiari thina Kikwete gutiagire thina guoka thina igo ya Magufuli tondu Magufuli especially Kikuyu ni amathuire na kiambiria kumaingira wakoragwo akoni kirathi-ini ukerwo hau ri ndugacoke nyumba ngari-ini riu ri indo iria uma nacio ciothe igataifishwo gutaifisha ni kwa indo ciaku koyo ni thirikari magakendia mario gacoka ki ithuĩ tugithĩnĩka ugacokio kadepotwo Kenya ni ugacokio Kenya Magufuli athurire Gikuyu biu ni athurire Gikuyu na sorry to say tondu ni agikomire ndikwenda gukiaria wake no ni atuthuire let me say no Ngai ni ahete viva tondu ni ndaikaraga Moshi andu hetagwo njia pada na Ngai ni ahete viva ati andu yani ndungiatukuranire nginya ciana citu ni matwendete so we matiamenya wi Mugikuyu ni ona ndio kandi Ngai watuhira no matiamenyaga guti mundu atindaga akienjera ni twaingiranite muno nwanyita na in fact ona tiga ni Magufuli ni ndonete toro wa kuria kiria kingi gucaria ni mugunda ku leo so unfortunately kono uririkane kuhingo Magufuli ashinire njui ngiri 11 isbania muhaka-ini if you can remember haya kihinda kiu ri niho twambeirie kuingiria heho murimu ari murata wako wari athomithagia hau njia pada na ari na thukuru yake no mundu cia tunyirwo thukuru na gicoka kidipotwo indo cigitigwo nanyita so tukiambiria kuingiria heho riu ri onako ithuĩ tutina igatwo ri no already ni wagia ha andu anyu ni mambia kunyari ni wambiria kugia guoya exactly riu ri gugioka guo ai ni ngiona guku ri kweka atia gugicoka ho riu gwatuthukire corona na Magufuli ndarika ndetekirire gwi corona ogwo ngiona ha riu ni ku risk family ngioya mutumia gikatia ogioka ngimucokia ndamucokia ni ndiguka mutumia ni bacoka acoka ri na ciana ngimera riu ri ona kwa higwo muikare kundu kuriku muikare ona ku haya ngatagete oroka uri nagwo Magufuli ni atuthukia haya niguo ngucoka njirwo nyumba kuria ndaigite indo ti yakwa no ni kuria yari tondu nkundagurite mugunda nyumba ni eka atia kagio riu okagio ni ashinwo ni riu nyumba eno ri kila kitu kiria ndari nakio tondu ngithie na kuria ndiatuite ndathie biu
Nĩ harĩa gwathire gũkĩagĩra. Gwagĩra kwagĩrire. Rĩu indo cia gũkũ tũmaũndũ nĩ waigua music yakwa yothe ya Gĩkũyũ harĩ kũndũ kũrĩkũ. Nĩguo rĩu gwacokire gũgĩcinwo. Rĩu gwacinwo rĩ ngĩhana ta mũndũ wa bucuna. Tondũ rĩu rĩ Magufuli nĩ arehe thĩna. Gũkũ harĩa ingĩteng'era nĩ heka atĩa? Nĩ hahĩa. Ngũthiĩ kũ? Rĩu rĩ niĩ rĩu kuma hau ũguo nĩho cukari wathukĩirie. Naigua cukari ũgĩtuthũkana ũru ũrĩa wĩtagwo ũru. Gĩthondekwo kũrĩa gũkĩrema. Nĩguo rĩu mũndũ ũmwe ndagĩtarĩ ũmwe anjĩrire thibitarĩ ĩtagwo Mawenzi haha Moshi. Akĩnjĩra kũu nĩ Tanzania kana nĩ Tanzania. Akĩnjĩra rĩu rĩ nenda ujaribu hospitali za Kenya. They are more better than we. Aya niĩ ngĩgĩũka. Rĩu rĩ ndĩrathondekwo ngauma kũrĩa ngoka ũgĩthondekagĩrwo kũ? Gacoka. No rĩu rĩ nĩ gwakinyire handũ rĩu Magufuli arehe thĩna ngĩona ngĩrĩrĩire na gũkũ. No ndĩrakinyĩrĩria kũndũ gũtarĩ handũ ingĩikara. Na ndĩna family. No nyita. Rĩu rĩ ũngĩangaĩka ũguo rĩ nĩguo ndokire ngĩadimĩtwo haha thibitarĩ ya Tumutumu. Ndakoma Tumutumu rĩ ũyũ mutumia nĩ arĩte thĩna na Ngai amũririkane. Tondũ already nĩ hũthĩrĩte mbia rĩu nganina ndirĩ kĩndũ. Nĩ ũndũ wa mũrimũ. Indo ciaku nĩ ciahire ciothe. Nĩ ciahire ndirĩ kĩndũ ona kĩmwe ingiuga atĩ nĩ gĩatigarire. Ona gaciko gũtirĩ kĩndũ gĩatigarire. So now ndacoka rĩu nĩ gũkũ thibitarĩ. Na harĩ maũndũ merĩ nyonete ũgwati. Kĩndũ gĩtagwo mwaki na mũrimũ. Na mũrimũ nĩ makĩria. Wanyita. Tondũ mũrimũ ũkaga ũkanina mũcaria. Mwaki no ũhĩtũke no ũcoke ũcarie. No mũrimũ ta rĩu ũguo ũrona magũrũ maya rĩ nĩ ũramona. Rĩu kũgũrũ gũkũ nginya hau gũtirĩ muoyo ũguo ũrakuona. Gũkũ gũtirĩ muoyo. Gũtirĩ muoyo no ũngĩrora rangi waguo nĩ ngũrani na gũkũ. Nĩ wanyita. Ũngĩrora na thĩ nĩ gũthĩnjĩtwo maita mana. Ũguo gũtirĩ kĩndũ kũra sense kũgũrũ kũu. Kĩndũ raigua. Gũtirĩ kĩndũ gũsensaga. Na nĩ kũ affected gũkũ ti gũthĩnja no nĩ affected. Ũngĩrora rangi ũyũ rĩ tiguo ũyũ. Rĩu already magũrũ maya nĩ affected. Ũguo nĩho ndauga atĩrĩrĩ rĩu ona ingĩenda gũcaria ndingĩhota gũcaria. Ndingĩhota kũrũgama ihinda inene. Ndingĩhota gũthiĩ rũgendo rũraihu. Wanyita. Ũguo mũrimũ nĩ kĩndũ niĩ ndĩraiguire ndetigĩra na ndetigĩrĩte. But beyond no ngwenda gũcokeria Ngai ngatho. Tondũ ona mũrimũ woka nĩ kũrĩ aingĩ ta rĩu rĩ. Transfer kuma Tumutumu rĩ ndarĩhirwo Kĩrũgũya wodi ĩrĩa ndakomete wodi 5. O mũthenya rĩrĩa gwakuire andũ anini nĩ andũ ana. Ciumia ici 5 na ũrona ũyũ nĩ neighbor nĩ akua, ũcio nĩ akua ũguo. So niĩ gũkorwo ho rĩ nĩ harĩ ona kanya ga kwĩra Ngai nĩ thengio. Na nĩ kũrĩ kanya ga kwaga kuona maũndũ maya na kuona Ngai. Tondũ rĩrĩ nĩ andigĩtie ndĩmatigari. Wanyitana. Agacoka hena ka family. Ũguo rĩ tiga rĩu nĩ kũrĩ atĩ nĩ ndĩrathĩnĩka meciria. Tondũ rĩu rĩ ciana ici itũraga by God's grace. It is God's grace tondũ rĩrĩ nĩwona hatirĩ handũ tũrakĩrĩma. Ti wĩra ndĩraruta. Ũguo nĩ karanja nĩ muthuri ũrĩa na ũrĩa ũngĩ ahutio. Nĩwanyita. Na ithuĩ na hau tũkinyĩte. Ta rĩu platform ĩno yaku. Nĩgetha ndĩmĩmenye nĩ muthuri wanjĩrĩire. Na nowe wacokire agĩka atĩa. Mbere ĩyo he platform ĩngĩ ya tũteithirie. Na tukiona ngiri cigana. I think tuonire ngiri 23. Haya. No 23 rĩ nĩ ngwenda ũrore he family ĩrarĩa ciana ci thukuru nĩ tũranyitanĩra. Rĩu no ũgerie rĩu ku budget in haha tũrĩ. Wone mbeca icio ngĩcigaya atĩa. Nĩ tũranyitanĩra. Ũguo rĩ ndire nĩkĩo gatũma njuge ndirĩ ũndũ ingĩenda kuuna andũ guoko na hanini. Na ndĩrenda na rĩu gũcokia ngatho cia mwanya kũrĩ inyuĩ ma platform tondũ nĩ Ngai ũmũharĩrĩirie. Na andũ acio mahũthĩkaga niĩ mũndũ wothe wanaruta kanyamu akanjikĩria. No ngwenda gũcokia ngatho. Okay, rĩu rĩ thaa ici rĩ ndona tuikarĩte kanyumba gaka nĩ ka 8x8. Kanyumba gaka ka 8x8 rĩ nĩ gaku. Muthuri ũyũ kanyumba gaka ti gakwa nĩ kũheo ndahĩirwo ha gũikara. Na nĩ ngwenda ona rĩu gũcokeria mũhei ngatho o ũguo kaigana. Tondũ ko nĩ nja rĩ ndũngĩhota gũka.
Oguo onage kanini ko twi squeezaga haha na ciana ciakwa gaka kanyumba gaka ka 8 by 8 ndona hena gitanda kimwe na giti giki uguo muikara nyumba ino muri andu igana mugwanja na hena gitanda kimwe hena gitanda mukomoga kwa andu mugwanja riu ri ndigugutariria tondu icio ni ndeto cia nyumba no ngwenda gukwira nikio gikomagwo nie ndi muthuri no njikare haria kana ndinike hau thi tondu riu ri ndingikihaica hau ngome ciana ci hau nyanyita so neho twi squeezaga kanyumba-ini gaka ithuĩ no tuikare hau na mami wao tukihe ciana nabathi nao magicunge tondu ciana ni ciaku na inyu mukome muthenya mathi na nducite that is the thing oguo ithuĩ ni tukome na shift na no turera Ngai ni thengio ona kuri oro uguo tutingakwira Ngai ni thengio Riu ni challenges iri kumutungana nacio challenge ni nyingi kanyumba gaka no kuhete ni mundu ukuhete uyu ni muthuri wetagwo John niwe waheire kanyumba gaka I think murori wakwa ngwiciria mundu gitoka hari ni arakuonia na ni gukuonia twina kanyumba ga tuikarite giki no gitiga haga space gaka niko TV ni urona haha uguo ni jeka hari I know you can turn it around and tuonani ino nyumba yo ithiite nginya hari uguo ni murango tuikarite ni giti kimwe tu gitanda kiu no kio kimwe mena kio kiu no kio gitanda kametha kao kahari nigetha mone ga 10 by 10 nigetha na sorry tiga kinyu 10 by 10 ni thimite gaka ni 8 ni ka 8 tiga ni mundu kuhete nyumba ni kundu gutari uko ni kundu gutarikite ohetwo nyumba nyumba no ni urona giki giandarwa giki ndaumire nakio Tanzania nikio njikirite hau wanyita ungirora ri korea ni urona iria ni thingo uguo ni unfinished building ni mundu ukuhete nyumba tari ndeku na riu ri ndikwenda kurora kwaga kurika kwenda kuoya ngatho kwenda kuoya ngatho tondu riu ri ndingiurirwo ndi haha no matter how small it is tutingiurirwo haha ko ni njari ingira kwirire ndugoke na wanjira ni uguka tondu ndiro haru gugiuka no riu haha hena handu ha gwika atia uguo muthuri uyu hari ari Ngai amuririkane na murathime tondu anga kurihagia ndadehagia no ni arakinye handu aranjira njokagie ngatho wanyita na agikijira ndutage kanyamu kaigana ona na cigana uguo magana meri na ndigukenda kuga ati ni ku na tikuriha ku tikuriha tondu ngira riu magana meri ri gutire nyumba ungiona ya magana meri uguo kana ni ngatho we ni wageretie kwibanga utoro-ini waku wothe ni ndageretie no riu ni maica makwa ndakwira kuria ndonete kunjagiriire ni Tanzania riu kiriki kingi ni atiriri nyimbo ici ciaku tondu cikoretwo ci mafuku-ini ni wateithika nacio ni ndiateithikire tondu taru amwe ndathire kumoria makinjira no thie kuria njui kana thie igoti riria ingithie na riu ri Kenya ri ngwenda gukwira sorry to say no Kenya utari bia nduri kindu ungifuata nduri kihota ungifuata ni wanyita igwa riu ndakwe ciandikwo ri ni 80s tondu ni ngurika niguo ndainire rwimbo itana kuinira rumwe na ruo rwanjikirie iguru muno side A ya gikuo kia Elisha rwimbo rugaga kwina rwimbo rumite honoki mwimenyerere rwakurutanga agwira na ni wira wa mutugo no maciaro maku matiro no ciiko nicionanagia matire mamumenya no makiuga Ngai akumio ni kunyururia mwathani kugao ni moigaga ati ni moi mwathani na makaruta agwira munyoro kunta maguta no ciiko nicionanagia matire mamumenya makiuga Ngai akumio ni kunyururia mwathani rwimbo ruru rwari dramatized na tondu gutiere rwimbo rungi rwari dramatized rwimbo ruru ni rwapikire uhoro wari iguru muno na rwimbo ruru rwaheritwo ri niguo ndakorire na waya ni moya rwimbo rwa mathaithana na mandika ki wina aini uimainite nyimbo ciaku magacikira YouTube na magacikira kuria ona ti umwe ni rwageria ni wateithika na wini ucio kana ni makuhoire ruthamaki aca uti mundu uri wahoya wanageria gukinyira mundu ni ndakorirwo mwe muthigari wi ha Karatina hingo ari Nairobi
wanyita akedisha na kirauni wanyita riu ri ngimurani ri okay gokaga peace free no ri tondu wa declare haro ri ndagutigira Ngai nyimbo ciaku to nicio ni cinagwo makanitha-ini ni cinagwo kanitha nginya na mabuku-ini aria mandikire mabuku-ini mari makohoire rutha ni gutiri mundu ahoire rutha na furthermore ngaigua ruo ni undu wa kwandika wrong message taruru mathaithana ri kibungo kia mwisho kiugaga atiriri Reudire odonge mwathi wakwa ingiuga ujuire ambiro na ire kirore yakwa ni wamenyete gitumi gia kunyumba na nduikagia guoko riera-ini Jehova Ngai na nduikagia guoko riera-ini Jehova no uguo tiguo mandikite maugite atiriri marikitie ona ndihota kuina no magwite tondu woria anga ndioneire kirira giaku riu ri makauma jaya topic ungaeru nyimbo cia kiroho ni ukurukoraho nanyita na no ugukora Mariamu Magdalena angi nao me nyimbo gitego cia kuguna maroho nao ni mandikite nginya Aikaraga imukenete na gutire mundu no mwe wanyumire na njira gikijira atiriri ni ndenda nyimbo ciaku njitikiria kana ringi no uge we hatubire hindi ria wathire bururi wa Tanzania niguo magwe itiandikirwo riu ndina kuu ciandikitwo ndi guku ithe ndiakwera kuri ndathire mundu fiu rauga ni oi Ngai no gathio kamwira ihi haha ri mutiekire wega ehe we rwimbo ru ni rwito twagureirio ni roho wethie kuri aui. It is very painful. Na nigwenda makanitha mamenye na ndina haro na makanitha muthuri uyu ni andu a Ngai no nigwenda andu magena gwitigira Ngai na kumenya atiriri no toria ingioka karanja njoe kana gaku ese nie thie ndikacenjie ritwa na ndikandike ritwa riakwa no gioka kunjuria mwana uyu ni ndaciarire. That is what is happening in our churches today. Na ni undu ukoragwo na ruo tondu riu ri one marateithika no nie ndireka atia ungianjirire atiri uyu ni utungata turatungata join us ngimuria atiriri wina kanitha na mwina kanitha no ume ha Sunday muthuri uyu uthie tuge heane ngerekano ume kanitha wa full gospel ni ngerekano ndaheana ume tondu urahunjia ku ngithe ndurakihunjio Ngai uthie kwa peva uigere kwambĩrĩrio kũhunjia na wĩtie mũhothi can you be around ndũngĩtĩkĩria rĩu rĩ ũguo nĩguo ndĩrenda ndina na mwathani atuteithie ndĩ na hano na kanitha andũ acio nĩ Ngai no nĩ gwenda andũ makinye mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire akorwo nĩ rwĩmbo waigua nĩ warũkenia tiga kuoya rwĩmbo kũrwakĩra ibuku-inĩ tondu wa mbere nĩ waingĩra mehia-inĩ tondu makwandĩka na macoke matware kwa board sindio magwe rwĩmbo rũrũ nĩ rwitũ right ciothe mo riu we makudinai mwana waku uciarite wina ruo na thakame no riu etwo wao na twekane wao na weto nduki na hinya ri ugo ikaroro and that is what happened to me. That is what happened. Riu ona we mathina tama I don't know what to say but it is very much painful. It is very much painful. Tondu uyu ni undu mangiokire tuikare thi sindio tukiarie na tungiaririe ri ndingirakwira matiokire na ingiariricire ngoro yakwa iki no riu ngoro yakwa bado nako mena mbia na mena uhoti ngoro yakwa no hinyiririku ndaici uraga gia kuria umenyekete uguo imenyekete uguo na njoke njire aini acio nao marathi agathie rwimbo agakora no wega ndatungire no wega ndari thogoro oi waruo no akorire rwimbo rurairu rwimbo rwega na akioya kina ni gwenda mamenye ati nyimbo ni ile sources gutire mai matari source gutire roi rutari haria rumaga. Every river has its source and that is the same case with our music. So mundu akioya rwimbo athie studio akorwo ndutungite tigana na ruo tondu no kuingira magerio-ini makwambĩrĩria kuhenania ni ndatungire ungianjirire ati ni roho raguũrĩire ngimuria kai roho waku emukĩgua ati athia gũkũguũrĩrio nyĩmbo iria nyine
gikuke Elisha rwimbo uri mundu athia ugete rwimbo runirwa. You see now, urarumithia roho wa Ngai ati ni akugwiririo Kai. So I don't want to talk much, but it is very much painful. Na nä koretwo arä ruo runene, but anyway niä ona ndakinyire handå rä u ngä ciria atä rä rä anga ngä tigane na gä kå yå ngäine gä thweri tondå gä thweri ndionete gä kä nyarirwo guo å guo rä ngä thama Kenya nä kå nyarirwo gwatå mire ndäcirie gå thama kuo riu ri nginya hau tukinyite ri waiga nduri mbere na nduri na thutha ndire mbere tondu nyumba eno guo wona ri taruo na ranji wage nduyu muko bataire uko murugeirwo ranji tondu rakijirite ni ugoka ni wona thani waigirwo hau waheo turungi na ni kiria twinake tikuga te tutingia kirio korega akima hau uguo na gastiu isina tikuga te ni tungithurire uguo but we cannot afford. Ndina kana karathoma riu ri wina ciana cigana? Ndina ciana mugwanja. Na ciana icio sorry to say so airitu acio wothe na kimwana kiho kimwe ni marikitie secondary na mago qualify na mageto university, but I didn't made it. Uguo ndina handu hariku utiga kamwe grade 6 na ona koginya githomo giako last year kaigatirwo thadi agatia thomire. Ugo turarugire still karathi grade 7 na ndiriona na ndiratumaneirwo ni mwarimu ndirerwa this time you won't survive. Anyita riu na ndehinyaniria kanyama guo ndakwa kanyama kau ndahetwo ngigikiria riu thire wake na ndwathirire onagu. Riu ri ithuĩ twĩtaga family ya Ngugi wa Karanja MCTV. Tatire undu mungenda tugwikire tu o undu umwe tu o undu umwe tu ati tungigwikira undu ucio no guikie mbere. Okay, muthuri uyu ngwenda kuga atiriri ngoro ya mundu ni njarie no maundu maria maingira kuo ni naro maingiraga kuo. So ndenda kuga atiriri ni kaundu karia gothe Ngai angimuhutia munjikire tondu ndona kanyumba gaka toya iratu ciakwa wikire tiguo wina iretu atandatu agima atano agima no ana agima na kimwana otawe tuiganaine uguo hana na riu kaguo ke grade 7 kanyumba gaka ndeventre sure ono geikaro na toro ndungiona so ri ni kwihinyaniriria kunene muno. So that is the point where I am. Tugigwakira kamuciiri tugwakire muciiri no wigwe maica maku tatwa gwikia mbere oro handu ndiraririe na ciana icia ndiramera atirira ona niyo wahurira thimu ngimera nie ingiona mwe handu muraingirwo uguo na mukauma no jigwe ngoro yakwa taekate tayahuruka tondu riu ri tutire na irio no utari na ha kuingira ri irio kurira nituranyitanira. So ni kono nyoneka mucie na Ngai acoke ateithie akone kaundu kau ndiragwa music yakwa acoke back to normal no njire Ngai ni thengiu no njire Ngai ni thengiu. Okay, tureke kiki ngwenda gukuria ri ni tondu wa for the sake ya andu aria maratwirorera ri wina handu ungiakirwo mucie heho heko hekagio ni ri muguri gatagati ga Sagana na Kagio kuguo hau tungithie twicirie tugwakire kamucie no tuko tuguikitie no mundeithie. Okay, thank you mwirari wakwa togwira igwa muthuri uyu tago Kioneki Dancos Lawrence Githua that is now yeah that is me. Thank you so much. Tugacokia ngatho cia mwanya muno Dancoe haha na I think we as a family we know what we do na ningwenda kwa mwekeo nigetha guhoere mabati mundu wehu aikoro no tuhe mabati no tuhe thimiti no tuhe bao no tuhe indo cia nyumba nigetha muthuri tumurute thiini wa gukwari tumutware gwake mucii ona ika maundu maria mangi mothe akorwo ena handu hake tondu mundu e gwake mucii ngoro yake ni gia thayo. Exactly. Ona ukigeria kwifarita wike maundu maria mangi mothe at least when you ukima gwaku mucii nigetha
ona mwene ukimutigire nyumba develop ure gwika. Exactly, yeah. So aikorwo hau uguo no wende kurugama na muthuri ni ngwenda witikire gukorwo ukirugama na ithu nigetha twambiririe wira ucio na ni nje maundu mothe ni megukinyanira. Ithu Mr. Dancos tuikaga atiriri. Ni tukuheana namba yaku nigetha mundu ngenda gukwariria akwaririe. No party ya gwaka ikorwo responsibility itu. Koguo aikorwo hau ni ukwenda kwe muthuri mabati ni ni nguheo mabati tuke tugwakire. But mundu kwenda gukinyira Lawrence no mukinya ni tukuhe namba yake. Na nini ni ndenda kwe responsibility tukwe aikorwo hau uguo. No wende tucenjerie muthuri uyu muturire tumurute thiini wa giikaro giki tumutware thiini wa gikiro kiria kingi. Tafadhali ni ngwenda tunyitane moko ni tuko tukimuteithiria tugure mabati twagura mabati gura araigona ngenda ona kanyumba ka ndoro kangi akona gathingu wendu no dina thina tondu riu ri kindu nyitete ti undu mana kirio tanyitete unyitete kirite wikonotete ni ti ho hau ni ona kono diganirwo ni kofiu ni nguririkana thank you ugenda kwaria na Dancos tamahe namba yaku mundu ugenda gukwariria namba yakwa mundu ungienda kunginyira na njira o yothe na ngiuga oguo ndina airitu dancers na ni aini na no ko we no hukina no wende ugemio kana kaundu kangitutirira we nako any occasion. Namba yakwa ni 07 00 86 83 67 07 00 86 83 67 ekuruta ritwa ria Kamau Githua. Nirio ritwa riria rikuma hau kibandi ni mundu utumira ka M-Pesa mundu ngiyugwa no ende kuhe karaji kana ogatu na beo ni kunginyira wega tondu ru haha ri tuikaraga ni kwinyitia na kwiyumia uria na riu andu well wishers ndigiriganirwo ni kuga uguo na ni ngwenda unjitikirie njokerie hemwe ni ngwenda gucokeria ngatho cia mwanya nyambiriria mundu wetagwo Solomon Ng'ang'a nyimbo ciakwa inya niwe orokire kuma Nairobi uguo muoka na ngari arugamirie hau agioka agicuti ikihota gwika atia thutha riu wa gwicirogota riu cieko riu YouTube yaku yetagwo atia YouTube ne yakwa ri yetagwo Dancos mzee mwongozo Dancos mzee mwongozo ewo ngethi hau ni ugokora riu gikuo kia Elisha gikuo rwimbo ru Kioneki mbere ya kaburi icio inge ndaina hau itire ho Dancos yeah mzee mwongozo niyo YouTube na njoke ndimathaithe atiriri muthikiriria wakwa na ni ingiariganirwo YouTube yo ndaheana ri taingiro ho oni subscribe ronani subscribe tondu no kunyongerera kanyamu na kiria ndiracaria ri no kanyamu kange geria kunjikia mbere ona ko ni ka YouTube magikohe kanyamu mareka atia riu ndironire platform ino iragwitire iramenyithanirie nawe ni maratumira at least hagie na a number of people right urogire subscribers igana marongerekire kuma 500 marokire 200 marongereire 200 so no tuthie thiini wa YouTube yake to subscribe Dancos na jokerie gatho mundu gwitwo uyu Kikuyu trading tondu niwe uramenyithanirie nawe na niwe wokite hau aikaire hau uikaine uguo nake Ngai amurathime haria hothe yari na athio na mbere niguo gwenda kuga tondu ni atunyitirireirio nake nawe ni watutiririra ndibu uguo thank you so much tugacokirie ngatho cia manya muno ino yo namba ya no heana namba yaku ni ndaheana thank you ni ndenda muhe mabati nigetha tuteithie muthuri uyu mutuhe mabati nigetha twakire muthuri uyu ona tugiye tukumwakira kanyumba simple bata ni athii aikare gwake nyumba umugunda gutikire urona kio kuri gutire onake ona twathi gwaka ku tugathie kwambia from the scratch ni kwambiriria tukambiriria right from zero riu akone irigo ngihande akone gatunda hande uguo
Itikira gutwariria nigetha tuko tukiarĩria gwa Karaja MCTV. You know that this is what we do. Hey mafati ura moheaga, hey thimiti, hey kiria giothe mukwenda nigetha tuko tugiteithiria muthuri muture. Namba yakwa ya thimu ni 0710281552. Utwaririe nigetha tuko tukimuteithiriria nigetha oime gikiro kimwe thiini wa gikiro kiria kingi. I know we shall do this to the honor and glory of his holy name. Nigetha maundu mothe matuke makogasa. Nini joy muthenya nyumba ni tukuhingura. Na ndi na witikio. Ndwethie mweri ungi. God is great. Nawe muthikiririo kinduta hau. Nawe hari uhatete nawe Ngai akuririkane. Na kanyamu kari okuruta. Reke gagatuika reke ndimaririkanie kindu kimwe. Will you trust me to do so? Of course. All right. Yeah. I'll trust you. We are going to do it in the next, maybe in the next, let me promise here. Umuthi ni mweri cigana? Umuthi ni mweri 21. 21. Mweri 21 ihinda ta riri ugakorwo gwaku. Mwathani arogocwo. Na ni njoke ndimaririkanie kaundu kamwe na ni kega. Tondu ruri ni kiugo kiria kindigiriire ni kiugo kia Ngai na no kio ndigeirwo tondu ndi kindu kingi. No kiugo kiu ni kindiririire. Ndirathomaga maandiko haha. Ndirakorerera riri mundu gwitwo Ezekiel. Hezekia ni atumanirwo ni Ngai akirwa atiriri ihinda riaku ni ithiru. Na mundu uria watumirwo ni Isaia. No ndenda kumiriria muthikiriria ati kiria kaundu karia gothe mundu ekaga gekega tigura koraga na ndakanoge tondu Ezekia ririo okire akirwo Ngai atumana. Riu taru njoke kuria ngwire muthuri utikaraja Ngai auga atiriri rucio ndugakorwo ho. No menya kindu kia mbere kiria kinyitaga mundu ni hahu gukua. Ona nitakiendete. No riri muthuri erwo ninjonaga kiroho-ini ngona ni athitukire tondu gikuo ti kindu tikiega, but aririkanirie agarurukire ruthingo-ini ta ruru akirira Ngai ena ruo rwa kigi maithori ma kigi akira Ngai ririkana haha ndana gwikira haha ndana Ngai akihotwo ni wega ucio. Na o hau mundu gwitwo ndungata Ngai gwitwo Isaia itanathia kiro coko kuo thio mwire ni ndaigua kiriro na ni ndamuongera miaka 15. Ngai ni akihenanagia. Riu muthikiriria wakwa ndenda gukwira atiriri kaundu karia gothe kandi tumayo gataho guo ukundie mundu Ngai ni agagukundia. Hingo yaku ni gakinya na ni agagukundia ona ko ti guku thino turi na no agukundirio na guku uguo ri tini da praire undu uyu uke na tini ndendire na tini ingenda kurwara uguo ndiraguthaitha uria Ngai agukuhutia ndikuga ni atia, but do it because everything that we are doing we shall give an account. Kuheana gwaku kwina gitumi uguo Ngai amurathime na mugiko ndumwe na ndaugate onako ni irio kuhenie no gucokia ngatho tondu riu ri ndina ciana na no mbatara gwika atia. No riu undu ucio muthuri uyu aria nyitanira na ithue nawe muthuri Ngai akurathime ni njui ndungigioka kwiugithia ni undu waneka na ni njui nawe ndungiaga kaundu ungirugamia uge ni undu woguo ndaneka Ngai ni anginyukithitie. I am double sure tondu Ngai witu ti muria nguru. God is faithful. So Ngai amurathime na this station wamita atia itago Ngugi wa Karaja MCTV. Ngugi wa Karaja MCTV ni ende muthuri na ni ndakuhe kirathimo. Amen. Miakeria yothe ugutura merimu ndikana gukuhiririe toguo hana mathina matigana gukuhiriria na kiria giothe urionaga gituike gia guteithia nyumba yaku na akuhe cia guteithia aria matari. Ngai akwaremerie mihaka ugie na ma station makuta muthuri wetagwo SK ugie namo tondu ni Ngai uheanaga. Ngai arukuinguria mirango athimo no ri haria. Amen. Nawe na ndari mundu na niguo muraihu agucokage tagwo Kahari. Thank you Mr. Kahari. Ni ndagucokeria ngatho undu wa mbere na Ngai ucio rakuhutirie na urona tu ni uguka kuona mundu ucio utoi ngamenya riu tuthia kuona andu aria tui. It is not normal ithue tuthiaga ona ngikaya riu mundu uria wikaine ni wekiriro kiake gikaga atia kiguikaga na tondu we ni uiguire ri
na woya maguru kuma Nairobi na woka ri kahari Ngai ni akuongerere ruhari riu ti kahari akuongerere ruhari rungi ugi andu na andu acio mature na matuike etigiri Ngai ndagakuhe andu aguka gukugia akuhe andu amwetigiri na gugutirira na agwaka muturire wako tondu nikio arume turi iguoya kondu tugura na tuikanagia tondu turi iguoya ndu ni etigiraga guikara wiki riu moke magutiririre na Ngai amutongorie amen uguo God bless you all tuhoere tuthie na mweka maundu mega ni ndakena kitucokie ngatho Our dear Heavenly Father, thank you, Jehovah, because we have come to an end, Father, of what, Father, we were doing. And as for now, Father, I believe that, Lord, there is something new that you're going to do, Father, now to them and I, Father, in my family. And because they have answered our cry, and already they have wiped away our tears, my Father, I want to commit them into your hearts, our Father. As they read this praise, my Father, be with them, Father. Guide them, Father. Be the driver, Father, in every area where they go through, Father. My Lord, let your angels surround them, Father, with the flames of the Holy Ghost fire. As they go, let their journey be wonderful and beautiful, Father. And as they gonna reach there, my Father, and they call back, Father, say that they have reached to the destiny, Father, I'll take time again and come back to you and say, thank you, Father. I pray that, Father, you may forgive us any sin, any word that we have spoken, Father. Maybe we have offended you, my Father. Forgive us, our Lord. Be with them, be with us, our Father, even as they continue, even as they prepare, Father, may, Father, be with them and bless us, our Father, in Jesus' mighty name. We pray and believe. Amen. Amen. Amen and amen. Thank you so much, asante sana. Thank you. Yeah. Thank you. Thank you so much, asante sana. Toragwire tukiambiriria no wathikirie rugano ru, and I'm sure and I'm very double sure atera mutunyitagiria na ramurugamaga hamwe na ithu niga tutagukwa project ira twikaga oneno project ni tukumioya na ni tuko tukimitwarithia wega nigetha gutige ni twateithiriria muthuri uyu aime thiini wa gikiro kimwe thiini wa gikiro kiria kingi oguo twarathimo na twaheo kirathimo ni gigutuma thutha no ndirakuhoera Ngai ngakwira atiriri wewe hau ugo na itanya riaku ni gwaka itikira guthigwa promito nigetha magucenjerio toro tondu ringi ko ni urihota kuriha gukahora kahora wathigwa promito manakwira atiriri urabatara gukombora mugunda kana gukombora nyumba hindi ingi urabatara guthigwa promito monie kieha giaku wamonie kieha giaku magwakire urihagio kahora aikorwo ina kio tairigite thigwa promito makuirigire aikorwo no ambiririe mwako na tondu itumi ngurani ukiremwo ni kurikiria mwako waku wathigwa promito megukurikiria nigetha urihagio kahora itikira kuina promito kwetukira 0729 506 nigetha ukorwo makinyanira na maundu mao ni mekora memega twagucokeria ngatho cia manyamu tondu wa wendo tuhete na njira ya gutu subscribe na njira ya like na njira ya gushare tugacokia ngatho like the video share the video na tutauko tukijana ingi muno turakuongeteteka ni njito gwa Aikaraga MC mubui wa Mbale ya Marigo. See you the next time and God bless you.